Muthenya umwe thutha wa President William Ruto kuruta ndumiriri yake na kugania guthikiriria na kumurika mateta mamwe ma atongoria a mung'ethaniro, nake mutongoria wa Azimio Raila Odinga aranirira kurugamio kwa mirurungano ya gutetia thirikari kwa ihinda. Riu munene wa thitango cia muingi Nurdin Haji ni arutite ndumiriri ya guteaniria mashira ma atongoria atandatu aria manyititwo hindi ya mururungano wa Azimio. Atongoria ya aria ni hamwe na mubunge wa Ugunja James Opio Wandai, Senator wa Kilifi Stewart Matzayo, mubunge wa Kilifi ya Muhuro Richard Chonga, mubunge wa Malindi Amina Raula, na Teti George Yoga Obure na Esther Oromi. Ofisi ya ule mkuu wa mashtaka ameamua kuondoa ile kesi kufuatilia ama kwa kutumia kipengele cha sheria inaitwa Criminal Procedure Code, kipengele cha 87A ambacho kinasema kwamba serikali ikiwa haina ushahidi wa kutosha inaweza ondoa ile kesi mahakamani. Atongoria acio maikirio ngono tariki 20 mweri muhituku mari barabara-ini ya wabici cia gavana wa kaunti ya Nairobi kuria mahingũrĩirwo thitango cia kũgomana mũgarũ na watho igoti-inĩ rĩa Kahawa. Ĩndĩ rĩu thutha wa cira wa gũteanĩrio, mũcirithania wa igoti rĩu athanĩte atongoria acio macokerio mbeca cia mbero iria marĩhĩte. Advance and hereby allow that application. The accused persons are discharged under Section 87A of the CPC. Cash bail to be refunded to the depositors. Yep. Kuringana na Haji, atongoria acio marekereirio niguo kumahe kanya ga kwaraniria na thirikari kuria ihinda-inĩ riu Haji ateanirie mashira ma arurungani 200 aria maikirio ngono makirurungana matura-ini ma Kibera, Kiambu na Makandara. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.